Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe, na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Mũtumia wa hau kabere wa Martin wa Janeti, ũrĩa ũĩkaine ta Ruth wa Mum, ũrĩa nĩ nyina wa twana tũna, tũhĩĩ twĩrĩ tũrĩa agĩire na Martin wa Janeti, na ona tũmahatha tũrĩa erĩga kũgĩa ica ikuhĩ twana twa tũirĩtu. Rĩu nĩ anĩrĩire Gwîkora arĩ hatĩkainĩ, thutha wake gwĩka interview ĩmwe. No mũndũ ũrĩa ekire interview marĩkia interview, akĩambia gũthi kũhoya mbeca na rĩtwa rĩa Ruth wa Mum. Akeraga andũ atĩ, ona aga kũmarĩha, Ruth wa Mum nĩ akũmũrĩhĩra thirĩ. Na koguo akamatigĩra namba cia Ruth wa Mum. Koguo Ruth wa Mum akauga atĩ, akoretwo akĩagagio nĩ andũ, makĩmwĩra atĩ ng'ania nĩ akombire mbeca na rĩtwa rĩaku, koguo wagĩirwo kũndĩha thirĩ. Agathiĩ ona mbere na kuga atĩ mwanake ũcio na andũ ao marauga atĩ, agĩrĩirwo gũtharia video ĩrĩa ekire interview yake thĩinĩ wa YouTube yake. Nowe aka insist atĩ ndagũtharia video ĩyo, kuona ũrĩa arĩtie thĩinĩ, kana ũrĩa mekire maririe na mwanake ũcio a interview-aga nĩ ndeto ciothe cia ma. Na koguo ena kĩhoto kĩa gũikaria video ĩyo thĩinĩ wa YouTube channel yake. Akera andũ atĩ mehũgage andũ arĩa mara interview, ona kana andũ arĩa marateithia. Kuona andũ amwe mateithĩka mathiaga kũmathũkĩria marĩtwa matekũririkania wega ũrĩa mamekire. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure nĩ wa subscribe.